Tabarĩra ya macini cia ũrigitani wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari cia kaunti yekiranĩirwo ngirimiti gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti mwaka-inĩ wa 2015 na 2016 kũrĩa kambuni 6 cia kuma nja wa bũrũri ciaheirwo kandarathi ya kũrehe macini cia ũrigitani wa mĩrimũ ĩtiganĩte ũndũ ũmwe na kũheana motungata ma gũthomithania ũrĩa ibatiĩ kũhũthĩrwo na kũithondeka wona ciathũka. Itanya rĩa tabarĩra ĩno rĩarĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kũrĩ kaunti-inĩ ciothe 47 harĩ kũheana motungata ma arwaru a mũrimũ wa higo, mĩrimũ ya ngoro, ũthĩnjani hamwe na mĩtino ya barabara gatagatĩ-inĩ ka motungata mangĩ kũrĩa macini 108 ciakomborirwo cia ũthĩnjani na ingĩ 119 kũrĩ thibitarĩ-inĩ ingĩ cia mũingĩ. First thing that we wanted to do was try and compare do like a cost benefit between what it would cost to purchase this equipment, so that's an outright purchase vis-a-vis going the leasing approach. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩa Institute of Economic Affairs, mbeca iria ihũthĩkĩte gũkomborithia macini ici kũrĩ kaunti ciothe 47 kuma kũrĩ kambuni icio 6 wonanĩtie ciringi birioni 42.5 nĩcio ciahũthĩkire gũkomborithia macini ici mwaka-inĩ wa 2018 na mwaka-inĩ wa 2019. We did some work under a Governance for Health project where we actually analyzed or undertook a value for money assessment of the leasing of medical equipment project in Kenya. Ona kũhana ũguo kũrĩ na macini tarĩ ciahũthĩrwo thĩinĩ wa mathibitarĩ matiganĩte ma mũingĩ kaunti-inĩ 20 one thutha wacio kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya wagi wa aruti a wĩra arĩa mohĩgĩrĩire ũhũthĩri-inĩ wa macini ici, wagi wa thitima na maĩ ma kũigana ona thengia wacio gũkorwo irĩhĩirwo nĩ thirikari cia kaunti. Places some of the equipment was very expensive and very delicate. And I think 4 or 5 years after they were delivered, some of that equipment was still in the crates, the packing crates, because either the quality of electricity had not been applied, the infrastructure for its installation was not available, and at the same time the health service workers who were supposed to run the equipment on a day-to-day basis. Kũhana ũguo tabarĩra ĩno nĩ yambĩte kũrũgama mwaka-inĩ ũyũ wa 2023 kuona kũrĩ na mĩanya mĩingĩ ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie ũheani wa kandarathi ĩno kuma kũrĩ kambuni 6 cia andũ kĩũmbe iria irĩ nja wa bũrũri, thirikari cia kaunti itegũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya gwĩkanĩrĩra ngirimiti ĩno mwaka-inĩ wa 2015 amu thirikari nene nĩyo yekiranĩire ngirimiti na kambuni ici handũ-inĩ ha thirikari cia kaunti. Mũingĩ ndwakuruhanirio kũruta mawoni mao megiĩ tabarĩra ĩno, mũingĩ ndũrĩ na ũmenyo wĩgiĩ kandarathi ĩrĩa yekiranĩirwo ngirimiti, ũndũ ũmwe na riboti ya mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari ĩkĩonania ndĩakinyanĩirie ikĩro iria ibataranagia gĩgatiba cia ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. One was the size of the deal, the second was the complexity of the agreement itself. We had problems with transparency at that part. Over time, the information regarding the medical equipment scheme has trickled. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Project, and that's why maybe you are finding it difficult to